na gitio kinene na ngatho nyingi kuri we mwiroreri wa Muthingi TV ni guthie na mbere na gutwihokera ukumemerekeria ndumiriri citiganite na cikihandite wega thaa imwe ya hwaini kurongi gutamburukiria mutamburuko witu wa mohoro na njira ithiranite wega umuthi akiri ni tariki 10 mweri-ini wa 11 naguo mwaka-ini wa 2023 na ni mwihoko wakwa ati wigutithia thayo kuma haria hothe ungikorwo ri no nie ria kongi kwamukira metha-ini itu ya mohoro muthenya wa umuthi njitikaga tamaina wa mucwe no mbere ndaita nayo kumenyithio bururi orakigariura njitikirie imwe kwa imwe tukorwo tukiamukira mamwe wa maria tukuhaririirie maria tukuhaririirie hwaini wa umuthi. Have Elnino in this short rain season 2023, and we do apologize for the lack of communication or miscommunication. Ruhonge rwa urathi wa riera gwitikira ati ni rwahenirio mbura ya Elnino ni kura guku bururi-ini. Family makiria ya 3,000 gutigwo citari na wikaro guku namba ya andu aria makuite igikinyiria 14 mana namba nene iragithie na mbere na gutandana guku bururi-ini. Want to actually share the report will be shared publicly, and what we've heard from KMPDC is most of the people who are running or the owners of those facilities escaped when they heard that KMPDC is doing inspections. Naruo ruhonge rwa arigitani guku bururi-ini kuhinga thibitari nini ndu umwe na nduka cia kwenderia dawa 75 kumana na kiria maugite matirarumirira watho. If you ask Kenyans, are you better off today than you were at this time last year? The answer will be obvious, that we are in a deep hole. Failing policies and grim economic prospects. Nakio kiama kia Azimio la Umoja One Kenya Coalition gukirira thirikari na njira nene guthie na mbere na kuongerera magoti guku magitetia mutongori wa bururi Daktari William Ruto ria maugite ni kwaga kurongoria mabataro ma Kenya. Na ngomenyithia ati umemerekia uyu ni uragukinyira na njira ya imwe kwa imwe ngenda-ini citu cia kinyaniria wacerera kuria mwena wa YouTube ni @Muthingi TV, wacerera kuria mwena wa Facebook ni @Muthingi TV, ona wathi kuria mwena wa X neo Twitter no @Muthingi TV. Twambiririe na riboti ikigimainie na mbura ya Elnino iria kirigiriirwo kura guku bururi-ini. Icugite muhera kurumirira ciugo cia mutongori wa bururi Daktari William Ruto yarakorirwo agitianiria uhoro wa mbura ya Elnino gukorwo ikira guku bururi-ini. Riu riboti ya murugamiriri wa riera guku bururi-ini David Gikungu yonanitie ati mbura ya Elnino no igukorwo igietererwo na no ikorwo ikiura guku bururi-ini. Nake munini wa mutongori wa bururi Rigathi wa Gachagua ndumiriri-ini yake muthenya wa umuthi ari kuria nyumba-ini ya Annex ni akurirwo akiuga ati ota thirikari ni mehotorete wega kuhurana na maundu maria mothe mbura ya Elnino ikorwo igicungiriria guku bururi-ini. Na riboti ino ya mbura ya Elnino ni aratuhingurira mutamburuko witu wa mohoro muthenya wa umuthi. Reke twamukire riboti ino. Thutha wa ndumiriri ya mutongoria wa bururi Daktari William Ruto tariki 22 mweri-ini muthiru akiuga ati bururi ndugukorwo na mbura ya Elnino. Wale watu wamesema tena ile Elnino haitakuweko, wamesema kutakuwa tu na mvua kubwa lakini haitafika pale ya kuharibu. Sisi tunamshukuru Mungu jameni. Riu ruhonge rwa urathi wa riera ni macungite muhera ni ndumiriri iyo na riu magikinyiriria ati bururi no guthie na mbere kwamukira mbura ya Elnino. As initially given in the forecast, we have Elnino in this short rain season 2023, and we do apologize for the lack of communication or miscommunication, because that was a big mistake, but we are sorry about that, and moving forward, let's prepare ourselves for the enhanced rainfall as a result of the Elnino phenomenon that we are in at this time. Asanteni. Ndumiriri-ini yake munini wa mutongoria wa bururi Rigathi wa Gachagua ni atariirie ati gukinyiria riu kaunti 19 nicio cihutitio ni mbura ya Elnino na makiria andu ni matete mioyo yao, family cigathamio cikaro-ini ciao ni miyoro ya mai hamwe na barabara guthukangio. More than 19 counties
ASAL and non-ASAL areas have been adversely affected by the continuing heavy rains. 2 sections of roads have been cut off in counties such as Wajir, Isiolo, Mandera, Marsabit, Tana River, Garissa, among others. This has reduced access via land. 3 families have been displaced, especially in northern Kenya and downstream in areas like the county of Tana River. Oho Gachagua ni atariirie ati thirikari ni igite mitaratara mikinyaniru niguo kung'ethanira na mathina ma mbura iyo ari hamwe na uheani wa irio na mai kuri family iria cihutitio kuiga keheri-ini kigina gia guthaitira maundu ma hinahi undu umwe na kurutithania wira na honge ingi thirikari niguo gukinyaniria mitaratara iyo. Through the National Emergency Response Committee that I chair, the government and other partners have taken a raft of measures to reduce the negative impact of the rains, including 1. Deployment of aircrafts by the Kenya Defence Forces. Riu muingi ni uritio wimenyerere na makiria aria maikaraga hakuhi na njui na iria ciraihura ona aria maikaraga kuria kugomagirwo ni thina wa kumomoka gwa tiri na makiurio matikagonderere gwitia uteithio wa naihenya thina ungiumira. With weather projections pointing to a possible prolonged rains up to the first quarter of 2024, we are keen on sharing safety messaging, especially sensitizing of communities living in lowlands and landslide-prone areas to evacuate to safer grounds. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Chege wa Njohi. Na tugitigana riboti iyo reke turongoria riboti ĩngĩ ĩgĩmainie na mbura ĩno nene ĩragĩthiĩ na mbere na kura gũkũ bũrũri-inĩ atĩ rĩrĩ mbura nene ĩrathiĩ na mbere na kura gũkũ bũrũri-inĩ ĩgĩcũngagĩrĩria barabara gũthũka ũndũ ũmwe na gũtuĩka ĩgĩcũngagĩrĩria arutwo kwaga gũkinyĩrio maratathi mao ma igeranio kwa ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Rĩu thirikari nĩ yambĩkĩte mĩtaratara ĩrĩa ya kũrũa na thĩna ũyũ kũrĩa ĩheanĩte ndege kũrĩ matũũra marĩa magũmĩirwo nĩ mbura ĩno nene nĩgetha ĩkorwo ĩgĩtambia maratathi ma igeranio gwa kahinda karĩa kagĩrĩire makorwo magĩkinyĩra arutwo arĩa mareka kĩgeranio gĩao gĩa KCSE. Reke twamũkĩre riboti ĩno. Icigo-inĩ iria igũmĩirwo nĩ mũihũro wa maĩ, mwandĩki mũkaru Mbugua augĩte atĩ thirikari nĩ ĩrutanĩirie harĩ gũtigĩrĩra maratathi ma igeranio nĩ makinya makĩhũthĩra ndege nĩguo gũkinyanĩria mĩhang'o ya igeranio. Tuko na changamoto kubwa sana wakati huu kwa sehemu zingine ambazo barabara ziko na challenge kidogo, lakini kama serikali tunaendelea na kujaribu kuwashikilia kule ambapo madaraja imeharibika, kujaribu kufuata alternatives kule ambapo tunaweza pata diversion, kule ambapo hatuwezi. Serikali yenyewe imepeana hata utumizi wa mandege ndio wanafunzi waendelee na mtihani kwa njia ambayo inafaa. Akirugamirira uneani wa maratathi ma kigeranio gĩa chemistry mwena wa Gikuyu, mwandĩki mũkaru augĩte atĩ thirikari nĩ gũkorwo ĩgĩthondeka barabara na daraca iria ithũkĩtio nĩ maĩ ma mbura iria ĩkoretwo ĩkiura wona yatiga kura. Lakini tunatarajia mvua ikipungua kule ambapo tumeathirika kwa barabara zetu na madaraja, tutajaribu kukarabati ndio tukifika muhula mwingine tuwe usafiri uko sawa na sambamba. Serikali iko ngangari na inafuatilia wale ambao inafanyika katika hii nchi yetu na watahakikisha ambao wameathirika pia watafuatwa na sheria ndio tumalize hii ufisadi kwa masomo. Ngiribotera Mũthingi TV, njĩtagwo Njeri wa Ndung'u. Na tuhungure imwe kwa imwe nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ yambĩkĩte mĩtaratara ya kwambia kũmenyerera tĩri rĩrĩ mbura nene ya mũiyũro ĩragĩthiĩ na mbere na kuura na gũkua tĩri matũũra-inĩ maingĩ. Kũringana na CEC wa mĩgũnda John Gachara augĩte atĩ kũmenyerera tĩri nĩ gwa bata na makwambĩrĩria na matũũra marĩa magũmĩirwo nĩ kĩguũ kĩa mbura nene ta kũrĩa Rwabiti o ũndũ ũmwe na Ndia. Reke twamũkĩre riboti ĩno kuma kũrĩa mũhuro wa kaunti ya Kirinyaga. Thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ yambĩrĩirie mũtaratara wa kũmenyerera tĩri nĩgetha mahote kuona magetha mega oro hamwe na kũmenyerera tĩri ũcio. Hĩndĩ ciothe tũkĩra arĩmi nĩ tũmeraga kĩndũ kĩa mbere kũmenyerera nĩ ũgima mwega wa tĩri waku na kũmenyerera tĩri ndũkore makĩria nĩ kukuo nĩ kĩguũ.
Kuringana na CEC wa migunda Dr. John Gacara augite ati kumenyerera tiri ni gwa bata muno makiria ndugakuo ni kiguo, akiuga ati kuria kugumirwo muno makiria ni mwena wa Rwabiti, Dia, Kamoro na Kiamugongo wa dini ya Kini, na hau niho gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru aheanire rutha rwa tabarira ino ya guthaitira tiri yambie. Tugitongorio ni gavana witu Anne Waiguru ni twahotire kuoya mbica cia satellite cia Kirinyaga yothe kugeria kurora tiri wa Kirinyaga uhiana atia, ni ku tiri wi mukue ni kiguo makiria, na tukirora uguo ni tuonire kwina kundu gutandatu kwina thina ucio. Majorly ni kuria Gicugu twina handu heri Rwabiti na hena area ya Rwabiti iyo ni thukitio muno na kuria Ngariama hena handu naho tiri ukuitwo muno ni kiguo, no muno kuria tuonire kwe affected ni na guku Dia, handu twitaga Ngunyumu na handu hangi twitaga Kamoro na hangi twitaga Kiamugongo. Ruhonge rwa urimi mwena uyu ni rukuritie makiria ma miti 150 ya avocado, miti 50 ya macadamia na mbegu cia kahua 300 mwena wa Kamweti Farmers Center. So far ni tukuritie miti makiria 150 ya avocado na also makiria ya miti 300 ya kahua na makiria ya miti 50 ya macadamia. Miti ino niyo tugukorwo tukihe arimi a area ya Ngunyumu na kuria kungi. Mwena wa Kianjege aikari ni akenu muno makiria thutha wa kwambiriria tabarira ino kuria Millicent Wanjiru acokeirie gavana Anne Waiguru ngatho kuona matire mona tabarira teno mwena uyu na kuona mimera yao ihinda-ini riri kuri na mbura ni kugitirwo. Gavana Anne Waiguru niwe unyitirire wira uyu na niwe utumire andu ake guku na ngurubu icire guku Kirinyaga guothe gutire handu gutarenjwo mtaro eno na wira uyu tutire twawona ringi na nduri wakorwo kuo. Akinyitwo mbaru ni Belton Nderi muikari wa Ngunyumu augite ati guthingwo kwa marima maria magiragiriria muiyuro wa mai tabarira ino ya migunda ni gukorwo iri miega oro hamwe na kuongerereka kwa magetha. Tukoretwo na thina wa irio na twenja mitaro eno ri no ni gukugia irio migunda ni gukorwo i miega ya handu-ini ha Muthingi TV ni njitagwo Wambui wa Maina. Na tugitigana riboti kuma kuria kaunti-ini ya Kirinyaga njitikiria riu turongoria riboti ingi kigimaine na uteti wa guku bururi-ini thutha wa mutongoria wa bururi President William Ruto muthenya wa ira kuruta ndumĩrĩri yake igimaine na haria bururi uri na maria makinyanirie ta thirikari ya Kenya Kwanza. Riu Mohoro wa Azimio la Umoja One Kenya Coalition ni utianirie ndumĩrĩri ino kuuga ati thirikari ya Kenya Kwanza niremetwo gutwarithia na mbere mihango ya bururi uyu kuona Kenya no kumira maromira kumana na nyongerera ya thogora wa muturire. Odinga oho ni akorirwo akiuga ati aigithia no hama marahamura guku bururi-ini ni moritũ maria mathondeketwo ni thirikari ya Kenya Kwanza, akimendekithiria kweheria nyongerera ya muturire ũndũ ũmwe na nyongerera ya magoti. Reke twamũkĩre report ĩno. Mathaa matakunyihira 48 thutha wa ndũmĩrĩri ya mũtongoria wa bũrũri Daktari William Ruto ĩgimaine na haria bũrũri ũrũgamĩire na maria makinyanirie ta thirikari. Kĩama kĩa Azimio la Umoja One Kenya Coalition kwetukĩra mũtongoria wa Raila Odinga na Kalonzo Musyoka ni matianirie ndũmĩrĩri ĩno makiuga maũndũ maria Ruto araugire matiratwarana na kĩgirĩko kĩa Kenya. Say that a year after our election, if you ask Kenyans, are you better off today than you were at the time, this time last year? The answer will be obvious, that we are in a deep hole. Kwa muhiano Mohoro wa Azimio ugite nyongerera ya magoti na gicunji kinene utumite namba nene ya Kenya thie na mbere na kugirika. Riu makiendekithiria thirikari yeherie nyongerera ya magoti maya wona yaga bururi no kuharagana. We fear that consequences of the foundation laid in the first year of this administration could linger for years if nothing is done. Raila na murunawe wa Wiper Kalonzo Musyoka aria magwikinyitie kigomano-ini kia democracy na kugarurwo kwa ukuria wa bururi kiria gikuharirio ni gikundi kia Contra Deniwa ni matetetie William Ruto kurumirira mitaratara yake ya gutwarithia na mbere bururi. Odinga akiuga ara mitwarithia tari yake kiumbe. 8 in 10 companies in Kenya did not pay taxes on earnings last financial year.
This signals a tough economic environment that hits sales, prompting some businesses to scale down operations. Mutongoria wa bururi muthenya wa ira miarine yake araugire aigithia kuma nja wa bururi ni mambikite kuigithia guku bururi-ini mari na witikio na mitaratara ya thirikari mwena-ini wa biacara. Odinga akiregana na ndeto ino na kuga aingi ao ni hema marambura na guthamira mabururi-ini mangi. Following the passage of the Kenya Constitution Review Act 2008, Kenya Constitution Amendment Act 2008 by Parliament, the process of drafting a new constitution detailed in Agenda 4 began. 2 years later, and through a people-driven national dialogue, kuna mwao wa mgani waonekanaga gutetia thirikari hatari kuheana wiki rita riri ni mayanite kionia makendekithia thirikari kunyia bajeti yayo na muigana wa shilingi bilioni 500. So far, nobody has been made to bear responsibility for this budgeted corruption. We know very well that regional authorities duplicate county functions. Where do we retain them? Complete with budgets. To those doubting Thomases within the regime, these measures above will release the estimated 500 billion shillings required to bring back the economy on an even keel. Mwao uyu no wendekithirie thirikari guthinga mathenya ma wici wa mbeca cia muingi undu umwe na gwitikira kurutania wira na thirikari cia kaunti na honge citiganite niguo kwarahura bururi wa Kenya uria marauga werekeire kugwa. Nakio kiuria ni hihi thirikari ya Kenya Kwanza ni kuhimbiria mendekithia mamwe wa azimio la umoja kana makumoerera ota uteti. Na tukitigana riboti yo njitikiria tukorwo tukirongoria riboti ingi kuma guku muciini munene wa Nairobi. Thirikari ya kaunti ya Nairobi ni itanyite kuoya na kwambia guthondeka weru wadi ya Nyayo odumwe na wadi cia ciana iria gukorwo rungu rwa thibitari mwero wa Pumwani. Akiaria hindi ya uruguria wa thibitari uyu Mubuga Yusuf Hassan augite ati ona atumia ritu nao ni magukorwo makirumburio na njira ithiranite. Geoffrey Musira na ure ni murugamiriri wa thibitari uyu augite ati thibitari uyu warikia guthondekwo weru ukorwo ri thibitari wa mbere wa ciana guku muciini munene wa Nairobi. Reke twamukira riboti ino. Na yule ajiwezi pia atapata huduma tukifuata ile system yetu ya waiver. Mamwe motungata maria maheanirwo muthenya wa umuthi hindi ya igongona ria kuhingura mubango wa Pumwani mashinani ni hamwe na atumia guthimwo kansa ya uciari hamwe na ya nyondo, njira cia gubanga uciari hamwe na motungata mangi hatari marihi. Akiaria hindi ya igongona riu afitha munene wa urigitani wa kaunti ya Nairobi Geoffrey Musiria neugite ati ceceni iyo ni guthondekwo na kugarurwo ituike thibitari wa na thiini wa kaunti ya Nairobi. In this pursuit of community well-being, I'm excited to share plans regarding reclaiming Pumwani Nyayo wards. Wangapi wanajua Pumwani Nyayo wards? Mnajua Pumwani Nyayo wards? Tunataka kureclaim hiyo facility tuifanye kwe hospitali ya kwanza ya watoto, Children's Hospital. Na tutafanya na community kwa sababu ilijengwa imeachwa pale. Mama akijifungua mtoto tunataka akuwe na mahali atapeleka huyo mtoto baada ya kujifungua. Kuringana na murugamiriri wa ihinda wa thibitari wa Pumwani Christine Kiteshuo, thibitari ucio ni wirutaniirie kuheana motungata ma hi na hi kuri atumia aritu hamwe na ciana ciao na makiria kumathomithia iguru rigi ugima mwega wa mwiri. Hospitali yetu, it's one of the best, it's the biggest maternity hospital in this region, in the East and Central Africa. Okay? It's a specialist hospital ya kuzalisha, na kwa hivyo tunataka mlete wamama wote wakuje wazalie hospitali yetu. Mubuge wa gicigo gia Kamukunji kaunti-ini ya Nairobi Yusuf Hassan ni uritie atumia acio kuhimbiria motungata maria maraheanwo ni thibitari ucio wa Pumwani hatari marihi na makiria kimoria meyumirie guthimwo mirimu ta kansa. Wapongeza wale wakina mama ambao wamejitokeza kwa screened kwa ushujaa wao, na ndio jambo ambalo tunataka kuwahimiza wote. Kwa hivyo kila la kheri na watakia hawa wafanyakazi wa afya bora ndio maisha bora, na nataka mtumie huduma zinazotolewa Pumwani mashinani.
na nataka mara nyingine kumpongeza MCA wetu pamoja na governor, na sisi tutafanya kazi pamoja kwa manufaa ya Nairobi. Adine ha Muthingi TV rito rekwa ni Shege wa Wajohi na twabe tuikirie oro hanini twaikorwo githiora mitambo ni amuri ndiracokere na maya na mangi maingi. Kiroto kiumanite na Ngai gikoragwo gigia kuguna mundu kiumbe Jesu nigwirete wewe wako ikalawa nikwiyumya kamwe na mumo wa Ngai nakubo dino ndikwenda mundu wakupangome. Lord, I lift your name on high. It's easier, it's bigger, it's better. It's Grand Mega Draw. Cheza na shilingi 50 hadi shilingi 2,000 na ushinde Mega Cash ya 200 million. Isitoshe, kuna Mega Bonus ya up to 20 million shillings kila Jumatano na Jumamosi. Sio ndoto, unangoja nini? Cheza Lotto, it could be you. Nenda kwa M-Pesa paybill number 777-000. Andika neno Muthingi kama account number. Cheza na kati ya shilingi 50 hadi shilingi 2,000 na ushinde sasa. Round hii ni more draws, more cash and big wins na Lotto. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Welcome to Flamingo Towers. Flamingo Towers is an elegantly designed executive office complex. The building splits seamlessly into 2 wings, retaining 12 levels of grade A commercial space with flexible interior arrangements and 6 floors of parking accessed by car elevators. Located along Mara Road in Nairobi's Upper Hill area, Flamingo Towers boasts of panoramic scenic views from every office, 24-hour CCTV surveillance systems, fiber optic broadband connectivity, 2 high-speed elevators, MVA power supply with standby generator, and many more modern facilities. The building and its naming rights are up for sale. For more information, contact us on 0727 287 994 or visit our website on www.flamingotowers.com. Flamingo Towers, a product of Fusion Capital. Fusion Capital, rooted in the African growth story. na thegio niwe ũragĩthiĩ na mbere na gũikarania na niki kũmenyithĩra bũrũri ũikarĩte Ngai kũririkania atĩ no ũcerere kũrĩa mwena wa Facebook @Muthingi TV, wathiĩ kũrĩa mwena wa Twitter kana X ni @Muthingi TV, ũndũ ũmwe na kũrĩa mwena wa YouTube ni @Muthingi TV. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ rũhonge rwa KMPDU nĩruo Kenya Medical Practitioners and Dentists Council nĩrũhingĩte mathibitarĩ manini matakũnyihĩra 72 nĩ kĩrĩa maugĩte atĩ matirarũmĩrĩra watho harĩ gũtabania mĩhang'o yao.
murugamiriri wa ruhonge ruru Philip Ole augite ati unyitani na thirikari ya kaunti ya Narok nimehotorete gutigirira ni mahukia mathibitari mateko raneire. Reke twamukira riboti ino kuma kuria kaunti-ini ya Narok. Ruhonge rwa KMPDC niruo Kenya Medical Practitioners and Dentist Council niruhingite honge 75 cia urigitani mwena wa Narok iria itakinyaniire ikiro. Inspection is geared towards ensuring compliance and is an assessment to ensure that the personnel who are working there, the infrastructure, physical infrastructure, all these activities, together with the operation of the health facilities, comply to the standards that have been put into place by KMPDC. Akiaria na andiki a mohoro agithurima cikaro 255 mwena ucio, munene wa KMPDC Philip Ole Kamwaro augite honge 6 ni cihingitwo gwa kahinda kanini kuria andu 6 ni maikitio ngono ni undu wa kuhingura mathibitari mugaru na watho. During the week, we are able to visit and inspect a total of 255 health facilities in the county, out of which 75 facilities have been closed, 6 have been partially closed. We have made 6 arrests and they are being processed through the judicial system. Ole Kamwaro atariria ati mubango uyu urahanika na unyitaniri na thirikari ya kaunti ino niguo gutigirira urigitani ni wahanika uria kwagiriire. Oho ni ikitie ritana kuri aikari a mwena uyu maure riboti mangikona kuri na mundu urahura biashara thibitari-ini mugaru na watho. I'm urging all heads of institutions, directors and owners to ensure that your facility is registered, licensed by KMPDC, and you also engage only those professionals who have been registered, who have been licensed to offer those services according to their scope of practice. Therefore, we are urging also the public to utilize the various forms that we have of ensuring that we find out whether a facility or a doctor, in terms of medical doctor, in terms of dentist, in terms of community oral officer, in terms of a medical camp, in terms of a health facility, is registered, is licensed by KMPDC. Kurigana na Anthony Namunguk, uria ni munene wa ugima wa mwiri Narok, acokire ruhonge rwa KMPDC gatho ni kurehe motungata guku kuona ni meguteithiriria kuhurana na thibitari cia magendo. I'm Anthony Namungu, CC in charge of health services in Narok County, and first of all I would like to really appreciate the effort of KMPDC coming to Narok through our invitation. This is very handy, actually, I can say that. Previously, I think 3 weeks ago, myself, I was summoned by the county assembly to answer or to shed light to a case of a maternal death we had in a private hospital here in Narok called Shepherd. And I would like to really put it clear that it is the mandate of KMPDC to license and also regulate both public and private health facilities. So KMPDC came in handy. Actually, we are very grateful because they have even set a satellite office here in Narok County. So we will not be rushing to Narok to seek services for KMPDC. Francis Kio augite ati ni mararuta wira mari hamwe na borithi niguo gutigirira thibitari iria itakinyaniire ikiro ni ciahingwo kaimana. Thank you so much. We thank our KMPDC for holding our hands in ensuring that our health facilities in the county, both public, private, faith-based, and the practitioners must be licensed to practice. Handu-ini ha Muthingi TV ni njitagwo Wambui wa Maina. Agicigo kia anao aikari agicigo kia ubunge kia Mwea guku ni kaunti-ini ya Kirinyaga ni matetetie thirikari ino ni undu wa waki wa daraca ya gukunga guthie ngurubani maya mokite uriri Mbura nene agithii na mbere na guthandana kaunti-ini ino igicungiriria rũĩ rwa Thiba kuna na gucungiriria muiyuro na kuhinga barabara ino o ta uria Jerry wa Ndung'u agitutariria. Aikari agicagi gĩa Gakungu gĩcigo mbunge kĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ maremetwo gũthiĩ taũni-inĩ ya Ngurubani oni thutha wa rũĩ rwa Thiba kuna maĩ marĩa macũngĩrĩirio nĩ mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ikiura. Maji inapitia upande kutoka kwa mto na inafanya sisi tukifuke kwenda town kutoka kwenye kijiji tunakaa. Na sasa mimi naenda samba huko Ngariama na Ngariama sio itafika saa ngapi na kurudi sio itarudi saa ngapi. Aikari rĩu methete njĩra ĩngĩ ya kũgera magĩthiĩ taũni-inĩ ya Ngurubani nĩguo mahote gũthiĩ na mbere na biacara ciao cia o mũthenya.
Mere Wanjiru uria ni muikari wa gicigo kiu augite ati marakuo ni ayuthi makimakiria mukiro uria ungi undu uria rauga ni wathoni kuria tu Jeffrey Jue augite ati ni marega mioyo yao na ya ciana ciao hatikaini riria marakira rũĩ rũrũ rwa Thiba thwa rũĩ rũrũ kuna. Imekaa karibu miaka 2 ya masaidi kutoka ianze kujengwa. Sasa tuko na shida sana kwa vile sasa hakuna mtu wa kufuatilia ijengwa speed kwa vile sasa kama kiangalia hapa ile mto imefurika imeenda sana. Aikari ni mendikithitie thirikari ya President William Ruto matwarithie na ihenya waki wa daraca ino ya Gakungu iria yambiriirio miaka 3 mihituku niguo mahote gukira rũĩ rũrũ rwa Thiba kuma Gakungu nginya Ngurubani. Tunateseka sana kusunguka ndio tukuja hapa kwa hiki kijiji yetu hichi inaitwa Gakungu. Hapa kuna MCA lakini tujue shida inaitwa Thiba. Hii daraja ndio tunataka tuwekewe. Ripotera Muthingi TV Jisagwo Jerry wa Ndung'u. Thĩinĩ ya Meru ũndũ ũmwe na kũrĩa kaunti-inĩ ya Narok mahinyĩrĩirie gũthiĩ na mbere na kũhanda mĩtĩ nĩgetha kũhũrana na ũgarũrũku wa rĩera ũrĩa ũgũmĩire bũrũri witũ na njĩra nene. Maya mokĩte o rĩrĩ thirikari ĩtangathĩte mũthenya wa mwambĩrĩrio tarĩki 13 arĩ ta mũthenya wa mwanya wa kũhanda mĩtĩ gũkũ guothe bũrũri-inĩ. Maya magĩũkĩte o rĩrĩ thirikari ĩtanyĩte gũkinyanĩria na kũhanda mĩtĩ ĩtakũnyihĩra bilioni 15 gũkinyanĩra mwaka wa 2032. Reke twamũkĩre riboti ĩno. Kuitikia mwito ya serikali ya kupanda miti. Sasa ndio tumejipanga kupanda miti watu ya rangeland na community. Tumepanda miti 1000 kutoka hapa mpaka Lewa kwa kando ya barabara. Tumeonelea ni vyema tujitokeze tuungane na timu ya rangeland kupanda miti ili tuimarisha mazingira yetu. Sisi wakaaji wa Meritano na haswa sana rangeland tumeshirikiana kwa siku ya leo na kila msimu wa mvua kupanda miti kwa sababu miti iko na muhimu mingi. Miti ni dawa, miti ni ya kusaidia hata kusaidia kuzuia hata hii flood tunasikia zinakuja wakati wa mvua mingi. Miti itasaidia kuosha environment na hata kuzuia hii ya kuharibu hii mambo inakuja na carbon ya kuzuia sasa kuipunguza katika hewa ndio tuweze hata kupumua hewa safi. Hii area rangeland hii ni mwenyeji huku. Kwa hivyo mimi nitaendelea kupanda miti kwa barabara hata kwa samba. Kwa samba nafikiria kupanda miti kama 20. Watoto watapanda miti. Miza kila mmoja apande miti. Hasa kwa kila boma. Watoto wale uko nao hesabu miaka yao na yako. Hiyo toto ndio unapanda hiyo miti. Kwangu nitapanda zaidi ya miti 150. Nao ahũri a biacara ũndũ ũmwe na ene kandarathi kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kilifi nĩ makaire thirikari ĩno nĩ kumana na marĩhi mao marĩa matarĩ marĩhe ma mũigana wa ciringi bilioni 1.5. Makoragia hĩndĩ ya kĩgomano kĩao kĩa mbere kĩrĩa gĩkĩkĩire kaunti-inĩ ĩno ya Kilifi igĩcemania atongoria a kaunti ĩno kũrĩa maugĩte rĩu nĩ maremetwo kũrĩha mathirĩ mao kumana na gũcerithĩrio kwa marĩhi mao ma mũigana wa ciringi bilioni 1.5. Reke twamũkĩre riboti ĩno kuma kũrĩa mũhuro wa kaunti ya Kilifi. The pending bills has been a very big problem to all of us, and I don't think if you can progress if you've invested somewhere and you've not gotten your payment. There are payments which has never been paid since municipal. So you can imagine you had put your money somewhere and you've not been paid up to now. It's stress. We have families, we have people that we've employed. We have people working for us. So you find most suppliers have gotten into problem of KRA, problem with banks because we borrowed money without knowing that these payments are not going to be done. Some got into problems because there's a greedy or rather an officer who just decides to put you into problem. Mheshimiwa, tunakuomba pesa voucher ikitoka department ikifika treasury, sisi masupplier wengine tuka hustle na mambo mengine, tujue this week nitapata pesa, next week nitalipa madeni yangu. Kubeba mtu ambaye amefilisika
sababu ya madeni. Na mtoa Mtwapa na kuja naye nikimtembeza maofisi, ninarudi kwa gharama zangu. Bado mpaka sasa hivi nilikuwa nimekuja kwa kazi hiyo, japo hapa niko kwa hii kongamano, lakini sijafurahi. Nataka kusema ya kwamba wakati wa malipo ndio shida huwa inatokezea. Najua kama mnataka kutatua huu ugonjwa, tusaidieni, hebu tutengeze system. System ikiwa tayari, hakuna mtu atazunguka hapa kutafuta pesa. Niliweka centralization nilipoingia, nione itafanya kazi vipi. Mkarudi mkasema sasa kazi yote hiyo ndio ilianzisha hii maneno yenu ya kwamba kazi zote ziko kwa governor. Na tobe tuikirie rohani ndi waikoro githiera mitambo ni amuri ndiracokera na maingi na nguririkania ati no ndumiriri yaku kuria mwena wa Facebook, o na kuria mwena wa X, o na kuria YouTube ni @Muthingi TV, ukimenyithia mawoni maku mege maine na ndumiriri ya mutongoria wa bũrũri William Ruto muthenya wa ira ira ikorio gikika kura cikaro-ini cia bunge ya gĩbũrũri. Tobe tuikirie rohani turacokereria na mangi maingi. Ure murimi munini na ni uravatara ngwataniro na nyumba ya mohoro ihinda ni riri amu Muthingi TV ni irakuhe mweke wa kwanirithia kimenyithia niguo ukurie biashara yaku na njira nene. Tuhurire thimu kugerera kivugo mugwanja 572 kana utwandikire email niyo sales@lookuptv.co.ke. ukatutume ndugu na tutirithanie hamwe amu ndugu ni makinya. Mari twajitagwo Rosemary wa Ngoi Maina na ni mucindi wa 300,000 na kwambere nguruta nacio wira wakwa wa biashara nitaweka stock na kwanza nitoe tithe kwenda kwira mundu wothe uthakaga tatua agikorwo ndari aria muthenya wake no uri kinya na tatua ni real ni huthu kama 1 2 3 Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Kiroto kiumanite na Ngai gikoragwo gigia kuguna mundu kiumbe Jesu nigwirete wewe wako ikalawa nikwiyumya kamwe na mumo wa Ngai nakubo dino ndikwenda mundu wakukongoni. Lord, I lift your name on high. Ngatho cia mwanya nĩ wewetekera guthii na mbere na guikarania nani na rungu enda tumurike miago na ikeno cia kuria iharo-ini. Twambĩrĩrie na timu ya kuria the Nyarari cia Rising Stars thutha wa gukinya bũrũri-inĩ wa Cameroon muthenya wa ira. Nyarari a timu ya Rising Stars nĩ mambĩrĩirie meharĩrĩria mao kĩharo-inĩ gĩa Stade Olembe gũkũ nĩ bũrũri-inĩ wa Cameroon ikereka-inĩ rĩao rĩa gatatũ mbĩtĩka-inĩ cia kĩmabũrũri cia Nyarari arĩa marĩ thĩ wa mĩaka 20. Muthenya wa rũciũ Rising Stars magakorwo making'ethanĩra na gũtamburũrũkania na timu ya Cameroon na nĩgetha ikereka rĩake rĩkorwo rĩgĩthakĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Nyayo Stadium. Reke twamũkĩre mĩgangaro maya ma iharo.
Na tugithii na mbere ni ati Eugene Firat uyu ni nyabara wa timu ya Harambee Stars ni arikitie gucagura timu ya andu 28 aria makurugamirira timu ya Kenya mbitikaini cia kugitira tigiti wa kuingira mbitikaini cia gikombe gia kimabũrũri kuria matanyitwo gukanyitanira na timu ya bũrũri wa Gabon na bũrũri wa Seychelles. Reke tumukire ndumiriri ino. Na riu reke turongorie mbitika cia rigi nene guku bururi-ini. Mbitika-ini ya rigi nene ya guku bururi-ini maundu magiikarite ta uu. Muthenya wa rucio Shabana FC magathaka na timu ya Nzoia Sugar, nayo timu ya City Stars kirafu gia KCB mangethanira na timu ya Bidco United, na kirafu gia Kariobangi Sharks mathake na timu ya Bandari AFC Leopards mangethanira na timu ya Posta Rangers, nayo timu iria yoire gikombe kimera kihituku Gor Mahia makanyita ugeni timu ya Murang'a Seals. Uguo niguo maundu mageko magiikarite muthenya wa rucio rigi-ini nene ya guku bururi-ini. Emwe kwa emwe riu njitikiria ngumagaria nginya kuria bururi-ini wa Ngeretha, na ni mbitika cia rigi nene ya Ngeretha kana niyo ikiuikaine kana inguma muno itagwo Premier League. Ikereka ria 12 mbitika-ini cia gikombe kia rigi nene ya Ngeretha muthii wa rucio maundu makahana ta uu. Timu ya Wolves mangethanire na timu ya Tottenham Hotspurs, nayo timu ya Arsenal matongane na timu ya Burnley, timu ya Bournemouth matongane na timu ya Newcastle, nayo timu ya Manchester United mangethanire na timu ya Luton Town, nayo timu ya Chelsea magathaka na timu iria yoire gikombe kiki kimera kihituku ti agini Manchester City. Uguo niguo dabi gagikorwo ikarite kuria bururi-ini wa Ngeretha mbitika-ini cia Premier League kana mbitika cia rigi nene ya Ngeretha. Na riu ngagucokeria ngatho cia mwanya mwiroreri wa Muthingi TV na gitio kinene ni gwitikira guturumirira kumurira cikihandire thaa imwe ya hwaini nginyanagia na riri twagikorwo tukirikia mohoro maitu ithaa-ini riri ni ngai kwendithiria utuku mwega kwendithiria utuku mwega undu umwe na mathaa mega ngai wa mwera agikurathima naguo munyaka wa Jerusalemu arogigutungia ni ndagutamburukiria mutamburuko uyu ritwa riakwa ni waina ramucwe na nitwirigano. Gukenari